Angigakinyia thaa thita na ndagika 25 ruciu, Trufena Muthoni agatuika mundu wa mumwe thiini wa thi kuhimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 72 na kuiga rekodi njeru thutha wa kubunja rekodi yake ya mathaa 48 miaraho ya umuthi. Nginyagia ithaa riri, Trufena atigaria o mathaa 17 akorwo akihingia kioneki kiu thutha wa kwambiriria mihang'o yo mwambiririo wa kiumia giki thaa thita cia muthenya. Nitunyitanire na mwandiki witu Kamau wa Mwangi uria uri kaunti-ini ya Nyeri kuria Trufena arageria kuiga rekodi yo njeru. Thengio muno wa Karura na toguo wakorwo ukigweta thiini wa mathaa 17 muiritu gwetwo Trufena Muthoni ni atanyitwo gukorwo agikiandikithia rekodi njeru ya mundu wa mumwe thiini wa thi uria uri wahimbiria muti na mathaa maria maingi muno na kuringana na theria irakorwo ikirumirirwo otoguo wakorwo ukigweta kwa ihinda riri matigara mathaa 17 na ndagika 9 nigetha akorwo agikirikia activity no kana undu uyu aragika. Na haha turi ni wabici-ini cia Governor Mutahi wa Kahiga kuria kiharo giki kiheanitwo na muti ukaheanwo uria ukoretwo ikihimbirio na muingi o uria mathaa marathie manyihite ni wiyumiritie na njira nene guka kwionera undu wa mbere na undu wa keri gukorwo ugikionera muiritu uyu wa miaka 22 agikigeria kuiga rekodi iyo njeru na tugukorwo tugikigeria kwaraniria nake hari ari thutha ukorwo twaranirie nake mathaini ma muthenya nigetha tukimenye niki kimuigite gukorwo kana niki kimuteithĩtie akorwo agigithie na mbere na mihang'o ino makiria wa kana riri gwatigara mathaa macio 17 akorwo agikirikia. Na Trufena, tuma nawe mathaini ma muthenya ni kwaura na kwaura mbura nene urio haha kiuria kiria andu aingi mareyuria ni ki na kuhimbiria muti ona thengia wa gucenjia kwa riera na maundu ta macio. Ni kukorwo na gwitikia tondu kumenya the intensity iria ngoretwo nayo gi practice, so they sure na they confident niguo ona maundu ta maya magihanika ndigiinaina. Ni ugutugweteire muthenya uria wehariirie hi no wire mwiroreri o ringi uria wehariirie gutigirira ati ni wakorwo ugikinyia mathaa 72 na ni twi wambiriirie o Monday na muthenya wa rucio thaa thita na ndagika 25 nirio utanyite ukorwo kirikia undu uyu. Webangire atia nigetha kana webangite atia nigetha gutigirira ati ndukurekia muti kana guthie bathroom break na maundu ta macio? Mothe ndimikagira meciri-ini ni mental exercise na ta uria ndirakwirire na physical exercise intense not muno tondu ndigihota guteng'era muno no thie na magoro handu haraihu, so ndirathire 42 kilometers non stop na gika maundu maingi ta diet gimika igakorwo fasting kana 1 meal a day, light meals na mundu agika mathabu mana ihenya ni arona tari mathaa 55 maria ri ukoretwo wi haha ndukomete ndurite niki kiragera meciria-ini maku ndagika-ini no kona riu countdown ya muthenya wa rucio ni yambiriirie? Kiria kithiaga meciria-ini riria itarario na andu ni focus ni gorago na focus na meditation mostly niyo jikaga muno na kuina ni majikagirira rwimbo magithie gukoma, so ni jigwaga nyimbo citagwo earth healing music na ni njega muno na shika inspire ginya aria me hakuhi nani kuhimbiria miti ona ira kwi doctor arahimbirie 2 hours it's solidarity how na hari mundu ungire ureuria keuria hihi uri na marigitari marakurora kana uria wehariirie we ni weiganirie ugakorwo kimenya ati ni ukorwo kirikia mathaa maya mothe? Nimenyete no ginya ndikie no ni standard cia Guinness na mundu wothe ena fatana mwiri wake ona digwaga ndi murwaru ona igirikia ona riu ndirigwa ndi munogu muno na ndirigwa ndi murwaru no ona igirikia my first priority ni medics ona tiku rest kana kuria kindu kana kunywa ni kuthie kurorwo no ni goretwo na
madagitari ma governor wito wa Nyeri Mutahi Kahiga ni amatumaga no ku cross examine no ku check matinyitaga tondu matifaiti kunyita so nimetereire ndikie niguo madore na Red Cross nikoragwo hau ndu andu aingi tondu nona makoragwo hau na hau niho ngwenda turekeria ona ihenya unjire atiriri ri urona muingi uyu wothe umirite guka gukwirorera ri uraigua atia wita mwari wa county no wega mema dithegiriria muno moral support na tukaina twinagana Thengiũ mũno Trufena nduko tukiaraniria na muingi uria wikinyitie guku nigetha tukimenye uria maragiciria kana uria marakiyukia undu uyu tondu ni undu utari wakioneka guku county-ini ya Nyeri no uria ugikoretwo ugithie na mbere kumanagia mwambiririo wa kiumia giki nginyanagia na ndagika ino o tugithie na mbere na kurora mathaa macio nigetha thaa 6 na ndagika 25 cia cikigutha muthenya wa rucio tukorwo turi haha agikorwo ni akorwo aikinyaniria mathaa macio na kuiga rekondi njeru ya mundu uria wanahimbiria muti ihinda riria iraihu muno ria mathaa 72 kuri wa Karura. Nĩ ngatho muno makiria kuma guku studio twakuhoera muno mundu gute Trufena Muthoni nigetha ugakorwo ukirikiriria wega muthenya wa rucio.